Uthuthuria wa bataraitha itakinyanĩirie ikĩro iria iranyagio nĩ thirikari ũgĩthiĩ na mbere na kwĩgucia. Maabitha 8 a rũhonge rwa KEBS rũrĩa rũthũrimaga na kũhĩtũkia wagĩrĩru wa indo nĩ matigithĩtio wĩra. 8 aya marũgamĩtio thutha wa kũheana marũa na mĩhũri ya KEBS kũrĩ kambuni igĩrĩ iria ikoretwo ikĩenderia thirikari bataraitha. Ĩndĩ bataraitha ya kambuni ici iria ikoretwo igĩkinyĩra arĩmi matũũra-inĩ ndĩkinyanĩirie ikĩro. Maya magĩthiaga na mbere rori ĩmwe ĩrĩa ĩgũkuĩte bataraitha ĩrĩa ĩkwĩrwo ndĩkinyanĩirie ikĩro na ĩkũbangĩirwo kũnyagĩrio arĩmi kaunti-inĩ ya Bungoma nĩ ĩhithũkĩtio taũni-inĩ ya Bungoma ikĩbokerwo betũrũ-inĩ ĩmwe ĩrĩ na mĩhuko igana rĩa 20 ya bataraitha. Kwa saa hii hatuwezi tukadhibitisha kama ni gushi ama sio gushi mpaka tualike watu ya KEBS, and most likely ipelekwe katika maabara ya serikali ili tudhibitishie kwamba ni safi na inaweza tumika na wakulima. Mifuko ni 120 iko blooded, ni ya county government of Bungoma, top dressing ya mafuno. KEBS, KEFIS na serikali ya county kuwajibika na kuambia watu wa Bungoma ukweli. Utafiti wa kina ufanywe. Mbolea iliyoletwa pasipo kujua kwa waziri. Nake munini wa President Rigathi Gachagua ũrĩa warĩtie arĩ bũrũri-inĩ wa Rwanda hĩndĩ ya gĩikaro na Kenya arĩa maikaraga bũrũri-inĩ ũcio nĩ akumithĩtie endia bataraitha ya Mathara akiuga tũrĩa nĩ metũre tũkungĩtie arĩmi wara nĩ tũkuonana na watho. We are not saying it is right, it is very wrong, it's unacceptable. And our security and investigative agencies have swung into action and people will go to court. But that those 50,000 bags cannot interfere with our food security because the percentage is little. We'll be more careful, we'll be more vigilant in future. No ũrĩa kurĩte andũ marahanda na tutire na chua marahandire na bataraitha ĩrĩkũ. Nĩ tũkwenda kuga wĩra ũyũ ũrorwo na ũrorwo wega, na mũndũ ũngĩkorwo ahandire na bataraitha ĩtarĩ njega mũndũ ũcio ethwo na acokia arĩhwo bataraitha yake. That is the only way we can do nigetha andũ aitũ matigathiĩ hathara. Rigathi augĩte no mĩhuko 50,000 ya bataraitha gatagatĩ ka mĩhuko milioni 4 ĩrĩa irehetwo nĩ thirikari yonekanĩte nĩ ya Mathara na uo gũtirĩ na ũgwati wa kĩmera gũthata. It's a small matter, but however small it is bad. We condemn it in the strongest terms possible, and we ask traders and business people to be patriotic on matters like fertilizer and no other matters. But it's a matter that we are dealing with, but I want to confirm it cannot interfere with our yield for this year. Already many farmers have received the right fertilizer, they are planting. Kambuni ĩmwe ya iria igwetanĩtio na wendia wa bataraitha ya Mathara yumerekereria ndũmĩrĩri kũrĩ andĩki a mohoro ĩndĩ arũgamĩrĩri ake mang'athia gwĩkinya ona thutha wa maabitha kuma NCPB na andĩki a mohoro gwĩkinyia mũkawa-inĩ ũrĩa megwĩtanĩte. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.